Matongoretio nĩ mũmbunge wa Narok ya ithũĩro, atongoria nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari ya kaunti, makiuga makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa aikari matioririo mawoni mao. Mũmbunge ũyũ augĩte nĩ agũtwara mateta maya igoti-inĩ, rĩrĩ gavana Ntutu erĩgĩrĩirwo gũtongoria ndereti ya rĩendekithia rĩrĩ bunge-inĩ ya bũrũri. We all know what a public participation is supposed to be conducted, on which manner is supposed to be conducted. The so purported to be public participation is not, it's just a scam. The MCAs were called into Naivasha just about 3-4 days ago. The public participation was hurriedly being gazetted. Uge wa mũmbunge wa Narok ya ithũĩro nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa Narok, ũrĩa ũteanĩirie rĩendekithia rĩrĩ akiuga mawoni ma aikari matiahũthĩrirwo gũkinyanĩria itua rĩu. Redama orĩtie thirikari ya kaunti ihe aikari ihinda rĩa mĩaka 2 mbere ya kũhĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ. My take is very simple. Yes. I want them to take a minimum of 2 years to demystify to the people and tell them this is what we want to do. Let the people agree or let the people refuse. Rĩendekithia rĩrĩ rĩngĩhĩtũkio, onjoria arĩa mahũragĩra biacara ciao hakuhĩ na rũnyajara rwa nyamũ no kũhamũrithio mangĩhamũrithio. Gavana Ole Ntutu ateteire rĩendekithia rĩrĩ, akiuga kwehera kwa ahũri biacara aya nĩ gũgũteithĩrĩria kwaramia rũnyajara rũrũ na kũhũra ũgendi njeki. Inahusu shamba hili la Masaai Mara National Reserve. Na hizi plans ni plans ambazo sisi wananchi na viongozi wao tumekubaliana ya kwamba ni plans ambazo ni mzuri kwa sababu itatuelekeza vile wakaaji wa hapa eneo ya Siana, Mara Ward na kwingineko wataweza kukaa pamoja na management ya county government. Kiribotera Inooro TV, Chetagwo Arisi Njoki wa Wanderi.